I, Moses Francis Masika Wetangula, having been elected as Speaker of the National Assembly, do swear in the name of the Almighty God. Moses Masika Wetangula ti mũgeni cikaro-inĩ cia mbunge, kuona mwaka-inĩ wa 1993 nĩ atuĩkire mũmbunge wa gũthukio rungu rwa kĩama gĩa KANU, kũrĩa atungatire kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Kũrĩ mwaka wa 2003 nĩ athurirwo arĩ ta mũmbunge wa gĩcigo gĩa Sirisia na minista wa maũndũ ma na nja wa bũrũri na wonjoria nginyagia mwaka-inĩ wa 2013. Mwaka-inĩ oro ũyũ nĩ athurirwo arĩ ta seneta wa mbere wa kaunti ya Bungoma, gĩturwa kĩrĩa akoretwo anyitĩrĩire nginyagia thikũ nini hetũku, kũrĩa arandĩkire marũa ma gũtiga wĩra nĩguo kũhũranĩra gĩturwa gĩa spika wa bunge ya bũrũri. Nimekuja hapa kwa heshima kuuliza nyinyi watu wa Bungoma, mtusaidie na huyu Papa wa Roma jameni, awe spika wetu kule. Oroho Wetangula akoretwo arĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Ford Kenya, kũrĩa manarutithania wĩra na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kuma mwaka-inĩ wa 2003 nginyagia mwaka-inĩ wa 2021, kũrĩa rĩu anyitanire na President mũthure Ndagĩtarĩ William Ruto na gũthondeka ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Serikali ya awamu ya tano ambayo tunaleta na tunajua tumetembea Kenya mzima, mbele iko sawa. Rĩu Wetangula athukĩirwo wĩigĩrĩrĩki wa gũtongoria mĩhang'o yothe ĩrĩa ĩtabanagio mbunge-inĩ ĩno, agĩteithĩrĩrio nĩ mũnini wake Gladys Sholei. The Speaker shall notify the members of the place, date, and time of the opening of Parliament. Ona Amason Jeffa Kingi ti mũgeni cikaro-inĩ cia mbunge, kuona mbere yatungatĩte ta gavana wa kaunti ya Kilifi kwa mĩaka 10, anatungata ta mũmbunge wa Magarini kuma mwaka-inĩ wa 2007, mwaka ũrĩa ambĩrĩirie thabarĩ yake ya ũteti. Naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu kwa watu wa Jamhuri ya Kenya, kwamba nitatekeleza kwa uaminifu na uangalifu kazi zangu kama spika wa Seneti. Kwa mĩaka ĩno yothe Kingi akoretwo arĩ mũrũmĩrĩri wa kĩama kĩa ODM, na kũrĩa iturwa-inĩ ici ciothe athurĩtwo na tigiti wa kĩama oro gĩkĩ, ĩndĩ mĩeri mĩnini mbere ya gĩthurano nĩeyeheririe nĩ kĩrĩa atarĩirie nĩ kwaga kũiguana na atongoria a kĩama gĩkĩ na gũthondeka kĩama gĩake gĩa PA, nĩkĩo Pamoja Africa Alliance, na thutha ũcio akĩingĩra mwahũ-inĩ wa Kenya Kwanza. Na ombi letu ni kwamba yale yote ambayo yamefanya tuchukue virago tuje hapa, tusiyapate mambo haya katika upande huu. Kingi ũrĩa nĩ wakiri rĩu athukĩirwo wĩigĩrĩrĩki wa gũthũrima cikaro ciothe cia mbunge ĩno ya Senate, magĩteithania na mũnini wake Kathure Murungi. I shall perform to my utmost ability the constitutional responsibilities and duties of the office of the Speaker of the Senate. Gũkũ nĩ gwa Triple M Favored. Okorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere kũnyitanĩra na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũ subscribe, kũ like and kũ share. Tũcemanie in my next video.